Murata wa Ngai TV. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio Murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano, ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho, ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma urikuini wa ngoro citu twi hamwe. Thaburi 5 muraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihahana murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku, na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie. Ithui tui wi mutheru, ithui tui wi Ngai utacenjagia, tui wi Ngai utagarurukaga. Atwethi no mari noga na no mari huruka mbirira, na ihinda riao ria guthira ni ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu, na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no unjiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wana ciihanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Muremi wa maundu maingi yo ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa Saitani. Roho kakihingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake. Aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge.
magũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga
maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũrie angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
mamigose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire maso Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku,
na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani nigukena na nigukwira muno, nigukena muno. Nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho kihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani Jehova, mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menye no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twiririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kuumiria ruru ruru Mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kia mundu wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo, no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki, ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno,
Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira. Itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyumagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio gi thiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi. Tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi. Tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu. Tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo, na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani. We uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini. We muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. We uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira. We uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru. Ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni utuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo.
twatheria ngoro ici citũ Jehova nigetha one ha kuhuruka twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia tũiguĩrĩre tha Mwathani nigetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ tũgĩkwĩra we wĩ Ngai we wĩ mũtheru we nĩ ũrĩ hinya we nĩ ũrĩ ũhoti we nĩ ũtoranagia we nĩ ũhonokanagia we nĩ ũhonanagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tondũ we nĩwe Ngai na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete mũthamaki mũnene mũthamaki wa thamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũrutani wa arutani we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ twakwĩnyihĩria mũno tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũtorania witũ twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ twĩ harĩ we mũrĩithi mwega twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ reke kanitha waku ũgĩe na hinya reke kanitha waku wongerereke nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno tũgĩkwĩra wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai
sabagio lyoki athuri na atumia mwitanira Ngai turagai mwendanite nginya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki nake na iretu ona tukenge mwarikia uciaro nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete na nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte na thayũ wa Ngai ũkonekana na nĩkĩo tũkoretwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa gũthiĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai tũkĩmenyaga ũrĩa Ngai witũ arenda na tũkĩhoyaga hamwe tũkĩnyitanagĩra hamwe nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai rekei tũhoe nĩgetha ũndutĩre ũira wa ngoro yaku meciria maku ũrĩa mahana menye kana ũrĩ ho na thayũ wa Mwathani na kana no ũtuĩkĩte mũtirĩrĩri bũrũri mwega kana wathĩkĩte na kana nĩ ũthiĩte ũũ no ũũ kana nĩ ũkirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai ũguo rekei tũhoe Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno ngĩkũhoya gũthambio na gũtherio nĩwe ngĩhoya kwamũrwo nĩwe na ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ ũgitĩri waku nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wĩ Ngai ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria wĩhokeku wa Ngai. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twahoya wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũtwarithĩtie wega, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrutĩte na ũrĩa ũtũmenyereire, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai na we nĩwe thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake. Mũhana atĩa atirĩrĩri bũrũri a wĩra wa Jehova, na mũikarĩte atĩa na nĩmũrarĩtie mwaki? Tene tweragwo wa Ngai ũraragio nĩ igoto, atĩ mwaki wa Ngai rĩ ũraragio nĩ magoto. Nĩwakoraga gwĩ kũndũ ngĩoimbĩkire mwaki ũraretua ũguo na kĩama kĩa Ngai we, na nĩ kũrĩ kũngĩ no ngĩoimbĩkirwo na makara mega na ndungu iria ndungu biũ, na ũgakora tu nĩũrahorire. Na nĩ gũkĩrĩ itũmi nyingĩ iria itũmaga gũkĩrwo ũguo, atĩ wa Ngai ũraragio nĩ magoto. Ngwĩciria andũ a age yakwa gũthiĩ na igũrũ no manyite ũrĩa ndĩroiga, andũ a tũmĩaka twitũ, andũ a Kari Francis no mũnyite ũrĩa ndĩroiga. Niĩ nani ngũria atĩrĩrĩ, nĩmũrathimĩtwo nĩ Ngai, nĩmũmenyereirwo nĩ Ngai? Niĩ nĩmenyereirwo nĩ Ngai na ngakorwo ndĩna ũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngakorwo ngiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩnjĩtĩkĩtie ũguo, na nĩnjĩtĩkĩtie aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh, na ngetĩkia Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa tũhunjagia hamwe na inyuĩ nĩwe Ngai, na ngamenya ona inyuĩ ũguo noguo mwĩtĩkĩtie. Tũtigũtungataga Ngai atĩ twage mbara, tũtungataga Ngai tũgerere ruo-inĩ, mathĩna-inĩ, moritũ-inĩ, tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mbara na nĩwe mũrũi wa mbara njorua, nĩwe ũtũrĩte ahotanĩte mbara citũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩndakena nĩ tondũ wa kũmuona mwĩna thayũ na mũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na nĩndĩragoca Ngai mũno tondũ ũru-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ tiguo wa mbere gũkorwo ũrĩ thĩ. Mbara-inĩ iria irĩ thĩ ticio cia mbere gũkorwo cirĩ thĩ. Hĩndĩ ya Goliathũ to makĩrĩ kuo, Daudi nĩakĩagaga gũkĩgimara na gũtuĩka mũthamaki. King Ahab to makĩhũranaga na ũhoro wa Ngai. Elijah na Elisha no akĩagire gũkũra moko-inĩ ma Elijah. Bwana asifiwe sana. Ono mũthuri ũyũ tũrathoma ũhoro wake rĩ, ũgwĩtwo Nebukadnezaru rĩ, githĩ hĩndĩ yake ndĩarĩ mbara ĩrĩa gũgũgĩtuĩka nĩagĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki rĩ, magĩa rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ mũno. Danieli rĩ na Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, nĩmakuire ihinda rĩrĩa mũthamaki athanĩte? Githĩ to matoborire na makĩruta wĩra ũrĩa Ngai arenda? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mũtikaigue mwĩna thĩna na mũtikaigue mwĩna ruo, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Ngai, na nĩ inyuĩ ngombo cia wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo mahinda-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩrotwo ona kĩarotwo nĩ mũkalidai ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru rĩ,
tondu ni akirotire kiroto thiini wa Danieli 2 sorry, tondu ni akirotire kiroto thiini wa Danieli 2 gutangika gwake ri kurokira hana gikuo kia andu a Ngai. Githi ndurona no maundu mambukirira. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Danieli 2 roiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũcoka ndacoka na thutha hanini, na atĩrĩrĩ, mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadinezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadinezaru ũcio nĩ arotire iroto, nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩĩa kwaga toro. Kwaga toro kwa mũthamaki rĩ, kũrokĩra hana ũtungata wa Ngai. Githi to maũndũ mambũkĩrĩra ta marĩa marĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadinezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadinezaru ũcio nĩ arotire iroto, nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩĩa kwaga toro. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana atĩ ago na aragũri na arogi na Akalidei metwo moke harĩ we othe nĩguo mamũtaũrĩre iroto ici arotete. Nao magĩtonya harĩ we makĩrũgama mbere ya mũthamaki. Gĩkundi kĩrĩa ũratwarana nakĩo kana kĩrĩa ũreta rĩ, gĩgũteithia hĩndĩ ya ruo na thĩna rĩ, kĩhana atĩa? Mũthamaki gĩkundi kĩrĩa etete kĩa mbere ecirĩtie nĩkĩo ũteithio wake, ecirĩtie nĩkĩo hinya wake, ecirĩtie nĩkĩo ũhoti wake. No gĩkorwo nĩ gĩkundi gĩatũma agĩe na matũkũya na agĩe na maũndũ mambũkĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Maruo marĩa mũrona mũhuro wa riũa ũkĩgerera, ũgeragĩra nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma Ngai. Mũhuro wa riũa ũgeragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ kũrigwo na kũriganĩrwo nĩ rĩũmba rĩa wĩra wa moko ma Jehova. He hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia erirwo ikũrũke kwa mũmbi wa nyũngũ, akĩrwo athiĩ akerorere ũrĩa mũmbi ũcio wa nyũngũ areka. Tondũ Jeremia nĩ eragĩrio maũndũ maritũ mũno nĩ Ngai, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa matũ ma Jeremia, nĩ maiguaga. Bwana asifiwe sana. Mũmbi wa nyũngũ rĩ, nyũngũ ĩyo ĩngĩaga gũikara ũrĩa arenda rĩ, amĩcokagia kamĩtua ndoro hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa tĩri ũcio. Na ũhoro ũcio ũkĩringithanio na ũhoro wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩ mahinda-inĩ ti ma kũhinyĩrĩrio. Nĩguo ndĩrerire andũ angĩ arata akwa, ti mahinda-inĩ ma kũhinyĩrĩrio, nĩ mahinda-inĩ ma kũririkanio. Garũrania kiugo kana wongerere kiugo kĩngĩ hau. Nĩ mahinda-inĩ ma kũririkanio Jesũ nĩ mũthamaki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria 1, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩra no atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ. Ũkĩra Jeremia tiga gũkoma, na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa, tondũ andũ nĩ marenda maũndũ marona, to kũigua tu na imagination. Akĩrwo ikũrũka kũgerera ndũmĩrĩri-inĩ iria aragĩrio nĩ Ngai,
akirwo ukira uikuruke ukinye mucie wa mumbi wa nyungu. Na wakinya kuu nikuo ngakuiguithiria uhoro wakwa Jeremia, no nyite muno. Ngimukora akiruta wira na ngari yake ya kumba nyungu. Na ngari ya kumba nyungu ri ni kuri cia mithemba mingi, tigani riu maundu matwikite ma digital mothe ri kugwitu gicagi kuria njiaritwo ungiatarire migunda 1 2 3 ucokete na thutha ni kwari kundu gwetagwo gwa ithe wa muthaka. Mwanake wake no ruti mwanake ona tiwa marika makwa ni muthuri wetagwo Bogua na ni mutungatiri niombaga na ari mukurino niombaga nyungu iyo na hiuragia kiria macini yo ni ari nayo ya kuhiuria kiria kiu na tani ni ndatindaga ho no ndianyitire kindu kihoro wa umbi wa tunyungu turia twa mahua na ni kundarutaga wira ona kuno ndarutaga wira wa mugunda riu twagitindaga nao kuu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri na kiugo kiake gikoiga atiriri, ni na nie ngigiikuruka ngithie kwa mumbi ucio na atiriri ngimukora akiruta wira na ngari yake ya kumba nyungu. Na riri hindi iria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathukire o ikiumbo na guoko gwake ri agigicoka agithondeka nyungu ingi na riumba o riu o ta uria mumbi ucio onire yagirire guthondekwo. Ngai witu ni mwihokeku. Jeremia agithie kurutwo uhoro wa kuona tiga riu kuigua na matu. Hindi yo ndumiriri ya Jehova igikinginyirira ngiurio u atiriri, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga atiriri, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ ithe witũ, tutikaingĩrane na matũhũhũ marĩa marĩ thĩ, tutikaingĩrane na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ, tondũ mũmbi wa nyũngũ rĩ nĩoĩ ũrĩa kũrĩ na nĩoĩ ũrĩa gũtariĩ. Tũrĩ mahinda-inĩ ma kwĩnyihĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Twendaga kwage mbara twĩrwo twatwaranirie kĩ, na tondũ nĩ twĩrĩirwo kũgerera mwaki-inĩ rĩ na andũ tũcine rĩ, tũkerirwo kũgerera njũĩ-inĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga rĩ, na ititũrindanie rĩ, twetereire gũkorwo nĩkĩ tũtoranĩtie. Mũtikorwo nĩ hinya inyuĩ mwamũrĩtwo, mũtikorwo nĩ hinya inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru. Tigai gwakanwo nĩ ngoro nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, tigai kũmaka ona mũrigagwo kaĩ andũ matarĩ tha, ona ũragie kaĩ andũ marenda atĩa. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ acio ageri ngero. Tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru, acio eki maũndũ ma wogogi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ica rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo marĩtemwo. Menya we nĩwe ũthurĩtwo na we nĩwe wamũrĩtwo.
ndugakanwo nĩ ngoro nĩ ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ nyendete mũno kwĩrorera documentary cia nyamũ citũ cia gĩthaka, tiga nĩ rĩu marehete maũndũ ma AI magathũkania ũrĩa ciarĩ tene. No ũgĩ witũ mũrũthi to nginya ũrĩe thia, mũrũthi to nginya ũrĩe thia kana gazelle, nĩ igeragia gwĩthara na nĩ ĩtharaga. Ti kuga ũtũraga ũhũnie atĩ tondũ thia nĩ nyingĩ gĩthaka. Nĩ ndona nĩ twaheo maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37 nĩguo. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogire, tigaga kũigua ũru nĩ ũndũ wao, tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru ũrĩa rĩcokaga kũhoha. Ria rĩa gĩthaka rĩhohaga, na nĩ wonire nĩ harĩ mũthamaki waringithanirio na ria rĩa gĩthaka wetagwo Suleiman. Erirwo atĩ ona agemete na ũgemu wothe ria akĩringithanio na ria nĩ Ngai. Mũthamaki warĩ mũũgĩ mũno, warĩ na ũhoti mũnene mũno, no akĩringithanio na ria rĩa gĩthaka. Mũthamaki Suleiman atĩ ona agemete na ũgemu ũrĩa anagema naguo, ndagemete ta gĩtoka kĩmwe gĩa gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ harĩa arĩ ndakae kũrwo nĩ hinya. Menyai nĩ ihinda rĩa gũtiranĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrana hinya, na nĩ ihinda rĩa kwaria na kuga ũrĩa ũraigua thĩinĩ waku ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ti ihinda rĩa gũkira na ũhoro. Rutũrũrai kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku wanyu, ũrĩa Ayubu oigire. Ayubu aririe akiuga nĩ ngwaria ũndũ ũyũ ũnyume na ũnjeherere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũtũria ariũ na arĩ ithe witũ, na mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, mũrũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai, mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Nĩ tũthomete na inyuĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, na tũgakorwo tũthikĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ iroto cia mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Ũyũ anyitaga andũ a Ngai akamaikia mwaki-inĩ. Ti hĩndĩ wĩra wa Ngai warutia kwanangwo, ti hĩndĩ atũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo mambĩrĩria kũragwo, mambĩrĩirie tene, mambĩrĩirie tene ariũ na arĩ ithe witũ. Ti hĩndĩ igeranio ciambĩrĩria nĩgetha twĩtwo atoria, nĩgetha twĩtwo atorania. Twĩrwo aya nĩ atorio na mwamona. Haleluya. Ũguo riri wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Gĩa na hinya mũno, ũmĩrĩrie, to twĩrĩtwo tũmanagĩrĩrie, twĩkĩranage hinya na tũtwaranage hamwe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana.
Nitukoretwo twi thutha hanini, no ni ngoretwo ndi thutha hanini. Last week ndinahota gukorwo ndina inyuĩ mũno nĩ tondũ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya. Ona rĩu mahoya macio no marathiĩ na mbere kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, no kiumia gĩkĩ nĩ athuri tũrũgamĩte mwanya-inĩ na athuri metirwo itugĩ nĩgetha magĩtire maũndũ. Rekei ndĩmwĩre nĩ wega kũririkana mwĩrĩ wa Kristo. He hĩndĩ ĩmwe nderire andũ itũũra rĩa Dodora nĩ wega tũgacokagia ngatho nĩ tondũ wa heaven. Andũ makĩaga understand ũrĩa ndoiga. Tũgacokagia ngatho nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ rĩrĩa twathire gũthondekerwo, tondũ no tũkahũmũka. Andũ makiuga mũndũ nĩ atũtwaraga kũraihu mũno na maũndũ make tũtinyitaga. Macio ti maũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho atĩa nĩ ũndũ wa cikaro iria arathire gũtũthondekera. Nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe na ciĩrĩro ciake, tondũ nĩ cia ĩĩ na amina, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ngĩra andũ nĩ wega tũcokie ngatho nĩ tondũ wa igũrũ, tondũ kũu rĩ mathĩna ma andũ nĩ makaninĩrwo biũ. Mathĩna ma mwĩrĩ andũ nĩ makaninĩrwo biũ. Ithuĩ na Tomino Walibora akiugire, Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ no nginya tũrute gũcokagia ngatho nĩ tondũ nginya wa cikaro icio tũrathire gũthondekerwo. Ngĩingatwo kanitha, ngĩrwo nĩ ndarehe thiomi cia igũrũ. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũingatĩrwo kanitha na ndaingatirwo piũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaingĩraga andũ mahingĩte maitho na ngacenjia marĩtwa. Ngathiĩ ngacema andũ mahingĩte maitho, ngoiga ithe wa Waithĩra nĩ ahoya rwĩmbo. Makoiga no mũthĩ twĩna mũgeni ũretwo ithe wa Waithĩra nĩ agĩũke akĩinĩre Ngai. No nĩ ũrĩa maraingatire. Ngokĩra tondũ ndamenyaga raia nĩ ĩrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ngokĩra na rwĩmbo rũtiĩtinĩka. Athuri a kanitha magacokanĩrĩra makarigwo tũgwĩka mũndũ ũyũ atĩa. Hĩndĩ ĩngĩ ngathiĩ ngeita Pastor John, no nĩ kũndũ ũingatirwo tondũ nĩ mũndũ woigĩte. Kuguo igũrũ rĩaku nĩ mũndũ, ndũkanetigĩre. Ĩra Ngai akũhe gũkũrana mahinda na mathaa. Ihinda rĩrĩa Ngai we mwenyewe akinyirie ihinda rĩa gũthama itũũra rĩu rĩa Dodora 41, tondũ gũtirĩ kũndũ ndarĩrĩire thĩna mũingĩ ta Dodora. Ona rĩngĩ nĩ ndigagwo thĩna ũngĩ warĩ waki arĩ na ithe witũ, o kũrũgama tu na kwaria ũhoro ũrĩa mwega. Ũguo mathĩna gũtirĩ hĩndĩ mekwaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtoranagia na Ngai atakonfamĩte gĩkuũ gĩaku ndũngĩkua. Ngai atakonfamĩte mũthiro waku ndũngĩthira tiga gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe twakorirwo kanyũmba kamwe twahoyagĩra ka mũtumia karĩ ka Magotoni, kũndũ gwetagwo Morom, kũndũ kũraihu mũno gumĩte Gĩtarĩ Marigũ Kĩringo ũguo. Ũhoro ũcio Ngai andũ aũndirikanirie ũtukũ. Tũkĩbamĩrwo nĩ andũ na tũgĩthiũrũrũkĩrio.
na tukirwo ni twathiũrũrũkĩrio na tũkĩrwo kũ tũtingiuma. No tukiuga ameni tondu ihoya riria rĩarekereirio nĩ roho wa Ngai, ona to makorire hau nja na mabanga mao makiuga tũmahoere, na ndiũĩ kana nĩ matũragia kana matitũragia, to gwĩ kũndũ andũ merithagĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũhonokio kũndũ twahandire mbeũ cia ũhonokio na tũtihotaga kũrera ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Timotheo arĩrirwo nĩ Paulo ariũ na arĩ ithe witũ. Gwĩ kũndũ Paulo athire akĩũrio ciũria cia tha, akĩũrio tondũ nĩ mwainũka-rĩ, gũkũ gwitũ nĩ mũrona ta mũgacoka rĩngĩ, tondũ andũ acio nĩ mabataraga mũrĩithi. Nake Paulo akĩmera nĩ tũgacoka wendi wa Ngai ũngĩkinyanĩra, hinya wa Ngai ũngĩtwerekeria kũrĩ inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgũcoka. Nĩ ndĩraroraga ngona ũtungata ũrĩa Ngai amũhete na hinya ũrĩa Ngai amũhete wa ũtungata na thayũ ũrĩa Ngai amũhete, arĩa marutĩte ũhoro kiugo-inĩ kĩa Ngai kũgerera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twanagerera ruo-inĩ na mĩaki-inĩ, kũndũ ndanagerera ruo-inĩ na mĩaki-inĩ, ndirikanirio nĩ Ngai ũhoro ũcio ndaririkana, Ngai wĩ mũgitĩri, tweragwo itũũra rĩu rĩtihoyagwo, gĩtarĩ marigũ na kũndũ tũrora kũrĩa kĩanda mũno phase 4 na kũndũ kũraihu, no nĩ twatwaraga mahoya kuo, to rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ na mũcirikana na kũu nyũmba ciarĩ raithi ciarĩhagwo $130 per month, nĩkĩ andũ mendete na kũu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae kũrwo nĩ hinya, mũtingĩtemengwo Ngai atendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Tũmwo 18 mũraini wa 20, atĩ na rĩrĩa mamũhoire aikarange nao, mũrũ ithe witũ Paulo ndaigana gwĩtĩkĩra, no akĩmoigĩra ũhoro akĩmera atĩrĩ, Ngai endarĩ ndaya kũmũcokerera rĩngĩ, agĩgĩthiĩ ahaicĩte marikabu akiuma Efeso. Tũreke ngwĩre kũndũ gũkũ Johana mwendwa athirĩire na ninĩirwo Efeso, nĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno cia wĩra wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa 7 ma Asia. Efeso nĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na akinya Kaisaria akiumĩra marikabu kuo, akĩambata agĩthiĩ kũgeithia kanitha, agĩcoka agĩtherera agĩthiĩ Antiokia, na arĩkia gũikaranga kuo matukũ maigana ũna, akiuma kuo agĩthiĩ agĩtuĩkanĩria bũrũri wa Galatia na Perugia, o itũũra agĩkagĩra arutwo othe hinya. Nĩ kũrĩ andũ aitũ tũkũrĩithĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũrũ ithe witũ Paulo athiĩ akĩrutaga wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, Atũmwo 18:24, na rĩrĩ Mũyahudi ũmwe wetagwo Apolo waciarĩirwo kũrĩa Iskanderia, agĩkinya Efeso, nake arĩ mũthomu mũno, akahota wega gũtaũranĩra maandĩko. Mũndũ ũcio nĩ arutĩtwo ũhoro wa njĩra ya Mwathani, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro yake yahĩahĩaga, akĩheana ũhoro wa Jesũ akaurutanaga atekũhĩtia. No rĩrĩ ũbatithio ũrĩa oĩ no ũrĩa wa Johana wiki.
nikurabatarania ubatithio wa roho mutheru. Ari na rithe witu Ngai aromuikaria, Ngai arowekera ngoro cianyu hinya, Ngai aromuhe thayo. Menyai kuria muri na matura-ini maria muri na mabururi maria muri, gutiri kwa mundu ungithie kuringaringa murango nigetha umwite okire muhoe. Ni kurithio ni Ngai. Andu acio nao ni moririe Paulo, riu ni gututiga muratutiga, ni guthie murathie mugacoka ri, mugacoka ri guku gwitu tondu ni kuinuka murainuka. Paulo akimera wendi wa Ngai no urikinyanira. Kiugo kia Ngai kiyuritwo ni tha nyingi no tugi munene. Aria mekuraihu na aria mari gukuhi, hari undu ngwenda gukwira, kiugo kihuthu muno, mutikae kuurirwo. Ni kuri hindi wikaga undu gakone worirwo ni meciria, ona ugakoragwo uretha karamu unyitite, uretha handika chifu ino umenyitite, ndaiga handika chifu ku. Mutikae kuurirwo. Menyai utatu mutheru uri hamwe na inyuĩ. Ngai na Jesu na roho uria maturaga manyitanite na mendanite mari hamwe na inyuĩ. Ndukaigue wi wiki. Aingĩ manerirĩria athuri na makerirĩria atumia magathie kwĩhia atĩ nĩ tondũ wa loneliness. Ngai witũ ndarenda ũguo. Tiga kwĩhitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga kwĩhitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mutikae kũrwo nĩ hinya na mutikae kwaga thayũ. Nituthomete uhoro wa Danieli, na nituthomete uhoro wa muthamaki Nebukadnezaru, na tutitigithĩirie kuga Jesu nĩ mwathani, tutitigithĩirie ari na rithe witu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai aromuhe thayũ, na mumenye mwĩrĩũmba rĩa mwene rĩũmba, mwĩrĩũmba rĩa mwene rĩũmba, mwĩrĩũmba rĩa mwene ũhoti. Na twaikara tũkĩririkanagia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, Kei tutige kũũrĩrwo kana tutige kũhĩngĩcĩka nĩ maũndũ marĩa tũrĩ namo kana marĩa marĩ kuo. Tareke ngwĩre ũndũ, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Uthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Jabanu, jabaniki, ũgũtuĩka jabaniki. Nĩ kũrabatarania ciĩko. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arandeithirie ndĩ kĩgongona-inĩ ũhoro wa mawĩra maitũ nĩ mehĩtĩirwo, na ndĩroiga mũthenya wa monthly prayers nĩguo tũkahoera mawĩra maitũ. Ariũ na rithe witũ nĩ mũramenya andũ arĩa etigĩri Ngai mĩthingi yao ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ inainĩtio, na kwĩ hĩndĩ ĩkinya gekainainio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake ũyũ ũguũragia hitho-inĩ rĩ, nake ũyũ ũguũragia rĩrĩa andũ makomete rĩ, githĩ twakĩguũrĩtie? No ndaguũrĩtie tũikare ũguo, nĩ tuoya ikinya rĩa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. He handũ ndathire ngĩkora ũrutani ũngĩ ũngĩrutanwo
no ngiregana naguo na ngira muhunjia ti uguo ni nungaga mundu arabi matiagairwo kindu atumo mwathani witũ Jesu Kristo matiagairwo kindu na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndĩmwĩraga maingĩ na ndĩmwĩraga ũndũ ũcio kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa ndoigire ndamũtigĩra maploti marĩa real estate marĩa kana manyũmba marĩa gire ndamũtigĩra thayũ thayũ kiugo-inĩ kĩa Ngai thayũ mũkĩhoera arwaru thayũ mũgĩtungata thayũ mwe maũndũ-inĩ manyu Ngai aromũririkana atĩ ngagũtha mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke andũ a Ngai nĩ magũthĩtwo gatagatĩ-inĩ ka harĩa marĩaga na harĩa manyuaga na harĩa marutagĩrwo wĩra wa moko mao nĩ Ngai ũtũtũrĩtie na mũtikorwo nĩ hinya to kiugo no kĩrĩhinga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo arĩ na arĩ ithe witũ nĩ ũrĩ hinya waguo nĩ ũrĩ ũhoti waguo nĩ ũrĩ ũtonga waguo na mũtigũcaba na mũtigũ strain na nĩ ũrĩ ũgitĩri waguo Bwana asifiwe sana kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Johana 14:27 atĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra thayũ wakwa nĩguo ndamũhe ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ ti ũguo ndamũhe mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ ithe witũ amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ icio nĩ ciugo cia mwathani witũ Jesu Kristo akĩarĩria atũmwo ake akĩrĩkĩrĩria wĩra Ngai witũ amũrathime gĩai na thayũ ũyũ twatigĩirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo atĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra thayũ wakwa nĩguo ndamũhe nĩ ciugo cia maithori ariũ na ithe witũ ici ti ciugo cia kwaria andũ magĩthekaga ũngĩcirikĩra thĩinĩ wacio ũmenye atĩ mwathani nĩ kwambwo arambwo mũtharaba-inĩ ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũtigana na kanitha watũmwo atĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra thayũ wakwa nĩguo ndamũhe ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ ti ũguo ndamũhe mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya inyuĩ mwamũrĩtwo mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya inyuĩ atirĩrĩri bũrũri aya mathanwa maya ma wĩra wa Ngai mũtigetigĩre kana mũgĩe na guoya nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra akĩmacokerithia rĩngĩ atĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ ithe witũ amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ nĩ ciugo cia mwathani witũ Jesu Kristo Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩ nyendaga gũkorwo na word of encouragement nĩ tondũ wa rĩngĩ ngoro inamĩte ngoro yũrĩtwo nĩ thayũ ngoro yagĩte gĩkeno kimenye twatigĩirwo thayũ Bwana asifiwe sana Mathayo 26:31 ikoiga hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera atĩrĩ
inyuothe nĩ mũkũhĩngithio nĩ ũndũ wakwa ũtukũ ũyũ, nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩ ngaringa mũrĩithi nacio mbũri cia rũũru rwake ihurunjũke. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menyai hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai ũhoro mũritũ. Na mũnjigue wega na mũnyite. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwaki ũrĩa ũgwakana thĩ ĩno nĩ ũkũrambia mĩhianano yothe, nginya ona ĩrĩa ĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Ndũkũmenya mwaki wa Ngai ũkuma nakũ. Mĩhianano ĩrĩa mũigaga harĩa mĩrango-inĩ, andũ maigaga harĩa mĩrango-inĩ arĩa matarĩ ahotoku, mwaki wa Ngai nĩ ũkũrekererio na nĩ ũgũcina nyũmba nyingĩ cia Akalidei. Nĩ ũgũcina mawĩra maingĩ mahoi mĩhianano. Nĩ waigua? Mwaki nĩ ũgũcina, na mwaki ũcio nĩ ũkũramba thĩ ĩno yothe, kwĩ mbura kana kwĩ riũa, to mwene mwaki nowe mwene mbura. Tuco tuothe twa mĩhianano ti kwĩrwo tũkwĩrwo tume, nĩ gũcinwo tũgũcinwo. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwĩrutithei Mwathani, tondũ mĩhianano ndĩkũhĩa ĩ iki, ĩkũhĩa hamwe na andũ ayo. Njui kana nĩ ũrĩ wona andũ arĩa mekaga fumigation, andũ arĩa mekaga fumigation rĩ, tiga nĩ ta niĩ ndĩĩkagĩra rĩ, matikoragwo marũrĩtie ndawa. Ndawa ya mbere ĩkoragwo ya kũgonia nyenje, mbĩa, ciũra iria ciĩ nyũmba, magakwĩra rĩu tũkũhũra maita matatũ. Ti kũgonio gũkũgonio, ti fumigation ĩgwĩkwo. Mwene wĩra e wĩra-inĩ, na Ngai nĩ mũrakaru nĩ mĩhianano. Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ mĩhianano. Ũthamaki wa mĩhianano nĩ mũkinyu mũthia, nĩguo nĩ ekũinainia mĩhianano yothe. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ ekũigua. Wa kũgarũrũka nĩ ekũgarũrũka, wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia, na wa kũrega rĩ, to egũkĩrega. Maandĩko matheru ma Ngai twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ twathomire tũkĩrĩkia Danieli 4,
Na rĩu tũigĩrĩte Danieli 5 na nĩtũthomete nginya raini ya 4 ya 5 na twĩ gatagatĩ-inĩ ka mũriũ wa Nebukadnezaru ũrĩa warugithirie iruga na agĩta athani 1,000 a bũrũri wake, no makĩrugithia iruga inene, na nĩ tondũ wa kũrĩa na kũhũna na njacĩ na mwĩyondo toro na mwĩtĩo na mwĩono, akiuga nĩ ekũgĩrithia indo iria ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru cia hekarũ. Na indo ici ndagĩrithagia nĩgetha andũ marĩe gĩathĩ kĩa Mwathani, ndagĩrithagia nĩgetha ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũthĩka ũru nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Belizazaru. Indo ici akĩnyua nacio na Ngai agĩcinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, tondũ acinyuire acihũthĩrire hamwe nginya na thuria ciake. Jehova Ngai nĩ akanirwo nĩ marakara nĩ tondũ wa mũriũ wa Nebukadnezaru. Ũthamaki-inĩ agĩathana indo icio ithiĩ irehwo ciũke iruga-inĩ, torĩa ũkoraga maruga-inĩ nĩ kũhoyagwo thaburia, nĩ kũhoyagwo ikombe, nĩ kũhoyagwo thani. Na niĩ nĩ ndutĩte andũ a kĩgongona gĩakwa ngamera ko no kũhotekeke kũina iruga kanitha-inĩ, gũrai thaburia cianyu, gũrai ikombe cianyu, gũrai iciko cianyu, gũrai thani cianyu, na thani icio na thaburia icio ciamũrĩrwo Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ona kũina iruga rĩa andũ 5,000, gũrai thaburia cianyu cia kũmarugĩra, gũrai ikombe cianyu cia kũmarugĩra. No rĩu nĩ hagĩaga thĩna ha thaburia na ikombe na thani, tondũ igũragwo nĩ maciarĩre ma kanitha na gĩkundi gĩa kanitha, no magakomborithagia kanitha na magakomborithagia andũ a matũũra. Indo ciakorwo nĩ cia kanitha nĩ cikare kanitha, indo ciakorwo nĩ cia kanitha reke cikare kanitha. Theophilus Church, kũu nĩ kũrĩ watho. Thani ũkoraga nĩ cia kanitha, na tondũ nĩ biacara-inĩ andũ marĩ, ũgakoraga ĩrakomborithio itũũra rĩu rĩothe, kwĩ mathiko, kwĩ ndumo, kwĩ mĩgithi, bata mbeca nĩ iraingĩra. Hema cia kanitha ũgakoraga irakomborithio, cikainĩrwo nginya nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ati ithuĩ na tũrakomborithia hema cia kanitha nĩcio tũraithia mũgithi nacio. Wĩra ũyũ ndũgũtukanio. Amen. No nĩ wa Theophilus Church, tondũ gũkũ ndĩna right ya gwathana. Na kĩo kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, ndĩna right ya kũrutana.
Nĩ njui wĩna mamu wanyu nĩ chair leader wa kanitha, na nĩ ũhetwo mandate ya gũkomborithagia ikombe cia kanitha, no ndũrĩ kũndũ ũtakomborithagia. Ũgathio ithemba ekuo igatwarwo, ũgathio tene rĩtagwo ithemba na rĩtirekĩrĩirwo mũno nĩ hĩndĩ rĩrarahũkire. Rĩu rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ cia kĩgimara ikiumĩra. Magongona marĩa marahũkĩte nĩ marĩa marĩ kuo tene. Ngwĩciria andũ mũgĩcoketie rũĩ mũkaro biũ. No ta mũhoi Ngai nĩ ũrĩkũranaga nĩ maruga marĩkũ ũrĩthiaga na nĩ marĩkũ ũtarĩthiaga. Ndĩraria ũhoro wa indo cia kanitha. Ikombe cia kanitha ũgakora ciagũrwo nĩ athuri a kĩama kĩa athuri a kanitha fulani. Acio nao nĩ magayana biacara ya ikombe. Na gũtirĩ kũndũ itakomborithagio. Thani nacio ikaneo yuthi, kana igaikara mwena-inĩ wa atumia athuri ayuthi magetererwo magimare. Gũtirĩ kũndũ itakomborithagio. Na Sunday ũkaigua gũgĩthomwo nĩ kũrarĩ na iruga rĩa mũthemba fulani kwa nyina wa Gĩthirĩ, na nyina wa Gĩthirĩ nĩ aratũkomboreire thani 1,000. Nyina wa Gĩthirĩ nĩ arakomborete thaburia, na rĩu mbeca icio nĩcio ici nĩ ciaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai irute wĩra wa Ngai. Alafu ciarĩndĩ agakĩhũrĩrwo rũhime na tũrecera nĩ biacara njega. Nĩ maruga marĩkũ indo cia Ngai ibatiĩ nĩ kũingĩrio? Rĩrĩ nĩ iruga rĩarugithirio nĩ mũthamaki agĩtũmana indo cia hekaru. Cikũhũthĩrwo nĩ aiti thakame, cikũhũthĩrwo nĩ ahoi mĩhianano take mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belizazaru, cikũhũthĩrwo nĩ andũ aya 1,000 etĩte, me ũmaraya-inĩ, me ũtharia-inĩ, me ũici-inĩ, marĩ ũtunyani-inĩ. Nĩ indo iria irahũthĩka rĩ nĩ cia kanitha. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5:1 atĩrĩrĩ, mũthamaki ti Belizazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. Nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Ningĩ Belizazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana acama ndibei, to njohi ti ndubia, ndibei ti ndubia, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria taigue, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha, ta thikĩrĩria, iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekalu-inĩ ya Jerusalemu irehwo, nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Amen. Tareke twambe tũkinyie hau we, tũrikĩre twĩcirie tũhũthagĩra indo cia kanitha atĩa. Tũrikĩre twĩcirie tũhũthagĩra hema cia kanitha atĩa.
ite cia kanitha tucikomborithagia atia? Atumia moiga nĩ ikũrehe kĩng'otore, ikũrehe kĩng'otore, nĩ kũrĩ kĩng'otore kĩraingĩririo nĩ thani ici. Ndirĩ ndaigua itekũingĩria kĩng'otore, nĩ ikũingĩria kĩng'otore ici. Nĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova? Nĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova? Na kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai? Na kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ? Take twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa gũtahwo indo ici nĩ Nebukadnezaru. Nĩ indo cia kĩgongona tondũ ahetwo ũhoti nĩ Ngai wa gũtaha. Nĩ cigwathanĩtwo cikare kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndathire handũ hangĩ ngĩkora mũgeka ũkĩarwo. Ngĩrwo ithuĩ tũkomboraga indo cia kanitha ciothe nginya mũgeka wa harĩa mbere nĩ tuoyaga tũgatwara, bata nĩ mbeca, ithuĩ tugaga bata nĩ mbeca. Mũgeka ũkambũrwo mathabahu-inĩ, ũgathiĩ ũkarwo high table-inĩ, na nĩ maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, nyĩmbo itarĩ na Ngai, nyĩmbo cia Kaini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saturday hwaĩ-inĩ ũkahurahurwo, ũkerwo ningĩ wambe ũcokio kĩgongona-inĩ mũgeka, ũkagĩrwo mandũ nĩgetha ũthambio, kwambe gũthomwo. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ? Ndiũĩ kana nĩ ũrahingũka meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo cia nyũmba ya Ngai, indo cia kĩgongona kĩa Ngai, irutaga wĩra ũhana atĩa? Nũ ũcio ũkomborithagia indo cia nyũmba ya Ngai? Na ikomborithagio kũ? Irĩagĩrwo nĩa na inyuagĩrwo nĩa? Thani ĩyo no ĩtagarare yuge wĩrwo ndũkũherwo thani ĩno tondũ we wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Thani citũ tũtikomborithagia andũ mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikagĩrĩra irio thani andũ marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme kana hiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũyũ nĩ mũthamaki watũmana indo ithi ikarutwo hekarũ, gĩkombe tu gĩkĩrakaria Jehova Ngai, gĩciko tu gĩkĩrakaria Jehova Ngai, tondũ nĩ kĩamũrĩirwo Jehova. Thani tu cia kũheanĩra gĩathĩ ikĩrakaria Jehova Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia. Nĩ indo irĩkũ inyuĩ mũkomboraga kwanyu cia kanitha? Na nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ kwagayanio, ũgakora mũndũ ũtarĩ memba rĩ, thani arĩkomboraga ciringi 10 na gĩkombe ciringi, no memba arĩkomboraga ciringi 5. Na nĩguo, na nĩ memba ũgũrĩte
Hallelujah. Etagwo Ngai uria turatungatira ti mukenu ni ithuĩ. Nĩ njũĩ no twage kũigua na no twage kũnyita, tondũ indo ingĩ tũrerete na indo icio cia gũkomborithia mamu wanyu nĩwe wacigaga, na rĩngĩ hihi arĩ mũrathime nĩ akomborithagia nginya kanitha etoĩ, na akoiga ici itigĩrĩtwo. Ndakwĩra ũthũkĩte mũno. Ndakwĩra iciko cia kanitha TV tondũ rendwo ũmenyeke rĩngĩ hihi kũrĩa ũragĩkomborithirie. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici ciandĩkagwo na marĩtwa manene, hatikaga mũndũ ũkũhĩtũka wagĩe na aya indo cia kanitha witũ nĩ irakomborirwo na nĩcio iria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtiagaga mũira. Itigakomborwo na hitho. No mamu wanyu nĩwe ũigaga mena baba wanyu, agacoka akera kanitha gũthũkĩte, na mũndũ ũcio nĩ mũtunyani ona ndanarĩha. Mamu wanyu nĩ mũndũ wa kũrekereria mbeca mena baba wanyu, cikũgĩrwo kuo na kamengo kabanga karĩa gakuhĩ kaigana ũguo. Kotherona nginya hama ciandĩkagwo Theophilus Church cigakomborithio kũndũ hĩndĩ ya mathiko. Niĩ ndakomborithia ite na ndakomborithia hama, tiga hama nginya macini nĩ kũheana heanaga. Na ndũgoke kũhoya tondũ ndoiga ũguo, heaga arĩa marĩ akwa. Tiganĩra rĩu macini icio ciĩna tũmaũndũ tũingĩ irenda kũrorwo tondũ nĩ ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Ona macini cia kanitha igakomborithio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na hĩndĩ indo ici cia komborwo na ta hĩndĩ ya mathiko, ũkoraga thutha wa service ya mathiko nĩ kwahothithio mathiko-inĩ. Niĩ ndirĩ ndahothithia mbeca mathiko-inĩ na ndikahothithia nginya Jesũ akagĩra kanitha, ona kũrĩa ndanaheana macini ndirĩ ndahothithia. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ maiguaga, na andũ akwa nĩ airwo ũguo. Mũndũ ũyũ indo ciake ndĩrarĩaga muoyo, kakanitha ũtarĩ bonathi. Tondũ rĩrĩ macani andũ nĩ maheagĩrwo bonathi, makambuni andũ nĩ maheagwo bonathi. Mũndũ ũyũ nĩ akua, no indo ciake no irakinyĩrwo na akuĩte. Na ũgacoka ũkona rĩ mathiko-inĩ kũringana na ũrĩa kũhana ũgakĩrwo twa ndugu twa dada. Niĩ mawĩra macio ndirutaga na nĩ njĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũndũ tokoroku-inĩ ũcio wa indo-inĩ icio. He mathiko ndetereirwo hothithie mokĩtwo gatũndũ mũno nĩ ma MP mothe ma Nairobi, mokĩtwo nĩ ma CS mothe. Ngiuga no, ndikũhothithia na ndiahothithirie. Na nĩ nginya ndamahete public address haha gatũndũ. Ngiuga mbeca ciake ndĩrarĩ na ciake nĩ ira, ndĩrarĩte marigũ ma mũtumia ũyũ mũkũrũ we muoyo. Oimaga o gatũndũ agoka na irigũ, oimaga kũrĩa aroima agoka na mbembe, ona okorwo ndikũrĩa nĩ ikũrĩo nĩ andũ akwa wĩra, tondũ ndiĩkĩnina ciothe tũkagayana.
Mimi yahuruka. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai andũ nĩmekũbatara gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Tondũ rĩu andũ marahoya gũkuo nĩgetha kũhothithio, tondũ mũhothi wa sadaka wa mathiko-inĩ nĩ mũnene gũkĩra wa kanitha-inĩ. Tene matega marĩa arakĩtegaga arakinyirie mũthia mũthenya ũrĩa ahurũkire. Ona andũ magĩconokaga, ona aca magĩconokaga mena tũndũ tũu na tũratathi, tondũ gũtikoo gwĩkũharĩrĩku wega rĩ, ũgĩkoraga mena thoni. Arakũnengera ũguo na thoni ũhothe. Kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mathiko marĩa thiĩte na he mũhunjia ndatũmire agĩthiĩ akĩhothithia akĩmũingata. Ima tuko pamoja. No age kũingatwo nĩ maũndũ maingĩ. No nĩ kũrĩ maũndũ mamwe me thĩinĩ mũno maturaga ngoro ĩno yakwa. Ngaigua ndingĩenda. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũikaraga. Mũndũ nĩ akuire. Nĩthire kũmũtungata tondũ ndarehota ũgakĩmũthika tondũ nĩ maandĩkwo gũthika mũndũ. To maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkua rĩ na age gũthikwo wega rĩ, akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ũguo kaba gũthika mũndũ ũcio. No ndũgathondeke nĩho ningĩ gũtuĩka kagethero ũyũ. Kagethero. Kũndũ guothe ũretwo kagethero wewe. Kanitha ũtuĩkĩte kagethero. Ahunjia matuĩkĩte kagethero. Mr. Kagethero, Pastor Kagethero, Honorable Archbishop Kagethero. Nginya andũ moragia Bishop wenyu ararĩhwo mbeca cigana. Ũyũ ndarĩ kĩndũ etagia. Ekĩrĩre ngari maguta kana nĩkũ ona kana nĩ ndege nguoya. Bwana asifiwe sana. Na macio nĩ matua ndatuire. Nĩ matua andũ matuaga ma kũruta wĩra wa Ngai. Na rĩkĩ nguire Ngai nĩ aprovidaga. Nĩ ndĩrona Ngai atiganĩire. Kaba kwamba kũmathia ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ati sadaka ingĩ ciĩkagĩrwo maritho-inĩ. Rĩu maritho macio ndũramenya mũtumia ũcio imana kũ. Kana mahinda-inĩ make kana nĩ mũtheru kana ti mũtheru. Kini itwarirwo harĩa kĩgongona-inĩ nĩ gwaka na mũhenagia atĩ igũtigwo kũu mũciĩ titigagwo. Ithe ndirĩ mũtungatĩri. Niĩ nĩtũĩ harĩa cikagio ka briefcase-inĩ. Nĩ gũkũrwo andũ mekwenda makũrwo. Na ngũbia cia mũthuri ũrathiĩ we mũthee. Ndũkũhe kĩhara no ndagĩka 2 rehe ngũbia yaku ya mbere sadaka. Tondũ kagethero. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 5. Nĩkĩo ndamwĩra tũkũigua maũndũ. Na tũkũmenya maũndũ. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyita anyite. Mũndũ wa gũkararia akararie. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. No nĩ maũndũ marĩa mũrona na maitho na marĩa mũraigua. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku no tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ndathimĩra andũ a wĩra wa moko mao no ũhithe mũno ndũkainainio nĩ ndamathia.
ndaria kirathimo iguru ria maruta manyu maria mungiruta sadaka icunjĩ cia 10 na maciaro ma mbere. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aroririkana kĩrĩa gĩothe mũrĩrutaga na mũrutaga. Ngai witũ aroririkana kĩrĩa gĩothe mwanahanda hĩndĩ ya kũgetha mũkagetha mũkenete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩekũndeithia na rũciũ tuonane mĩgambo-inĩ itũ ya Jambo Radio. Nĩtũmĩtete hanini no rĩu ndĩkuo na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgĩteithia tũthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ibrahim Musili tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.